Mũingĩ wa itũra rĩa Kĩawairia Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu. Tunajua hii PCA ni ya mutaratara. Na leo karibu mutaratara tuharibu. Makeneire kũgĩa na mweke wa mbere wa gũtũngana na President Mũthure William Ruto na mũnini wa President Mũthure Rigathi Gachagua. Rita rĩrĩ mekinyĩte igongona-inĩ rĩa mbere rĩa gũcokeria mũingĩ wa kĩrĩma ngatho. Gũkorwo harĩkĩo kĩraihũririe mbũĩ kĩondo kĩa ũhotani wao gĩthurano-inĩ kĩrĩa kĩrĩgĩte kũinĩkĩrĩra. Wakenya wa kutoka Mlima Kenya, nyinyi ndio mashujaa wa uchaguzi huu. Ninyi ndio mumetusaidia kuzika ukabila katika siasa ya taifa letu la Kenya. Mwere gĩtĩo kĩrĩa mwaheithia nyũmba itũ gĩtĩo mĩaka 200 gũka. Ciana citũ igũtũraihetwo gĩtĩo atĩ ithuĩ tũrĩ andũ ama na tũrĩ andũ a kĩhoto. Aumagarĩtwo nĩ mbũtũ ya atongoria arĩa mahũragĩra rũhĩ mĩto yao. Atongoria ya matũgĩrĩti ya Kenya nĩ thayũ ũrĩa maraigire hĩndĩ ya gĩthurano. Ngatho iria itambĩrio na ng'ethanĩri yao na kũmanyita ũgeni thabarĩ-inĩ ya gwaka bũrũri. Washukuru wale ambao tumeshindana na wao, kwa sababu hata na wao wamechangia katika amani tulio nao. Tũraigire mũrigo thĩ ũrĩa tũratũire twĩgĩrĩirwo wa kwĩrwo atĩ tũtiehokekaga. Githĩ tũratũraga twĩragwo atĩ tũtingĩrĩa kĩrĩko na mũndũ na tũkinyanie mwena ũrĩa ũngĩ. Githĩ tũratũire twĩragwo. And I'm with no doubt that with the captainship, with the leadership of our president-elect, our economy and our country will go to unprecedented heights. Atongoria ya ngwatanĩro ya Kenya Kwanza maugĩte nĩ meharirie kũng'ethanĩra na ng'ethanĩri yao ciĩ-inĩ rũrongoroire gũtetia ũhotani wao na atĩ matirĩ na rĩciria rĩa gũcoka thutha kwĩruta mathata na arĩa matanamanyita mbaru. Na mbara ĩno ĩrarĩ nene ma ya machivo, mahedimeni, borithi, DCI, KRA, andũ a kĩrĩma mũrauga mũtiendagĩrio guoya na mũtingĩhũgũrwo na mbeca. We are ready for the court. I'm sure, Your Excellency, all those other handles and barriers you have dealt with, the last battle will be in court. We shall respect your right to go to court and pursue your rights in court. Watu wa Nyandarua wamesema wao walifanya kazi yao na wakafunga file katika kiti ya president. Tunawaambia nendeni kotini, mutampata huko, Mungu anawangojea hata huko. Gĩcigo-inĩ kĩrĩa kĩnyoteire ũthii wa na mbere ũrĩa wohanĩtio ciĩranĩro-inĩ cia thirikari ya Kenya Kwanza, atongoria a gĩcigo gĩkĩ morĩtie thirikari ĩrĩa ĩgũka ĩkĩrĩre kũinĩkĩrĩria tabarĩra iria ciatiganĩirio oro hamwe na kũhũra njeki ũrĩmi na wonjoria mũnyiginyigi wa gĩcigo gĩkĩ. Najua hii barabara zimekwama za Maumau. Your Excellency, the incoming president and the newly elected president ataweka pesa as a matter of priority. Ndio hii barabara imalizike, watu wa Githunguri wasikie mzuri. Tuna matumaini juu ya kilimo yetu, tuko na matumaini juu ya barabara zetu, tuko na matumaini juu ya maji. There is no time for vendetta. Hakuna wakati wa kuangalia mwenye hakutusupport. Tufanyie wananchi kazi kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Ruto eranĩire gũtungatĩra icigo ciothe cia bũrũri hatarĩ mũthutũkanio na gũthika ngũranio ciothe iria ingĩtũma thirikari yake yonanie mageca harĩ ciĩranĩro iria erĩire mamirioni ma Akenya. Ũkũngũĩri ũyũ ũroka rĩrĩ bũrũri ũrorete kũrika ihinya-inĩ rĩngĩ magoti-inĩ, ũhotani ũyũ ũkĩigĩrĩrwo ratiri-inĩ ya itua rĩa mũthia rĩrĩa rĩkahe bũrũri mwerekera. Igongona-inĩ rĩa mbere rĩa gũcokia ngatho rĩrĩa rĩhũrĩirwo mwaki mwena wa Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu, President Mũthure William Ruto nĩ athing'ĩrĩire gũkinyanĩria ciĩranĩro ciothe iria erĩire Akenya thĩinĩ wa kĩoneki gĩake kũrĩ bũrũri. Akenya makĩhotanĩra ngoga ya mwanya ya gũkorwo makinyanĩria ithurano irĩ na thayũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma itũra-inĩ rĩa Kĩawairia Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Julius Kareithi wa Mũnene.